Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ arĩ mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 2 mweri-inĩ wa Kĩhu mwaka-nĩ wa 2024 tũka nĩguo tũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte na marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma mĩaraho ĩno Mohoro Gitau. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti nĩ ĩgaire sekta ya gĩthomo mũigana wa ciringi mirioni 600 nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Akĩaria arĩ mwena wa Mogotio hĩndĩ ya ũheani wa kĩgĩna gĩa CDF ya mũigana wa ciringi mirioni 631, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Ndĩndĩ Nyoro augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka kwandĩka arutani 20,000, amwe ao arĩ arutani a thukuru cia JSS. Ndĩndĩ nĩongereire kuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra guothe bũrũri-inĩ. Tumeweka kwa elimu ya watoto wa Kenya. Na nataka nitangaze nikiwa hapa Mogotio, tukitekeleza hii bajeti, tunajua kuna walimu wetu wamekuwa interns katika JSS. Hao walimu wote over 25,000 JSS interns. Nataka niwahakikishie tunaweka pesa katika bajeti waajiriwe kama permanent and pensionable, pia wao maneno yao ikuwe sawa. Na katika hii bajeti pia tunaweka pesa ingine of hiring an extra 20,000 fresh teachers kwa sababu tunataka elimu ikae sambamba. Na tumeweka pesa pia maneno ya higher education kwa sababu mtu wa transition tunataka wazazi wasibebe mzigo kubwa. Uhakika ya kwamba insecurity tutaikamilisha katika hii serikali ya William Samoei Ruto, sababu rais anajali watu yake, rais anaenzi watu yake na hako na plan. Tumeketi na yeye ametuambia plan, lakini vile mnajua hata nyinyi mambo ya insecurity si plan ya kwenda kusema kwa hadharani paragani, lakini ako na plan. Tumruhusu time kidogo na tuweze kumpa time kidogo anaposhughulikia mambo ya insecurity. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ erithĩirie arĩmi a iria atĩ thirikari nĩ kũrĩha mathirĩ mothe marĩa kambuni ya New KCC ĩtarĩhĩte arĩmi. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu, Rigathi augĩte kwa ihinda rĩrĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gwetha thoko ya iria mabũrũri-inĩ ma nanja na kũrĩa maratanya kwendagia lita mirioni 1 cia iria o mwaka. Dennis Fundi na ripoti ĩno. Thĩinĩ wa mũcemanio na arĩmi iria kaunti ya Embu, munini wa President Rigathi Gachagua nĩ rĩrĩte kwambĩrĩria mweri ũyũ wa Gatatũ arĩmi makareva kwa ciringi 50 vaĩ wa lita iria na nĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũigithia bilioni 5 kwĩ New KCC. Rigathi agweta nyongerera ĩyo ya mbeca nĩ gatagatĩ ka mogarũrũku marĩa maratabanio na sekta ya ũrĩmi